Ota kaunti ingĩ kũrĩa marigitari aya matanyĩtwo gũkorwo makĩruta wĩra, kaunti ya Nyeri ĩrĩ na mwĩhoko mũnene atĩ nĩ gũkũgĩa na ũgarũrũku mũnene thĩinĩ wa rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ ihinda-inĩ rĩa mĩaka ĩrĩ ĩrĩa marigitari aya megũkorwo makĩruta wĩra gũkũ bũrũri-inĩ. Yes, Dr. Diana. Arigitani aya arĩa nĩ ndagĩtarĩ Izzy Cabrera hamwe na Diana Rosa maramũkĩrwo nĩ gavana wa kaunti ĩno Mutahi Kahiga hamwe na mũnene wa arigitani a kaunti ĩyo ndagĩtarĩ Rachel Kamau. Ithuĩ nĩ tũmaharĩrĩirie gwa gũikara, nĩ tũmaharĩrĩirie ũrĩa marĩthiaga wĩra, maũndũ mau mothe nĩ mũrigo witũ, nayo thirikari nene nĩ gũkĩmarĩha mĩcara nĩgetha wĩra ũyũ ũthiĩ na mbere. Akĩaria hĩndĩ ya igongona rĩa kũmamũkĩra, Kahiga augĩte atĩ gũka kwa arigitani aya nĩ kĩguni kũrĩ kaunti ĩno, kuona ũgima wa mwĩrĩ nĩ ũkoretwo ũhotomete kwa ihinda iraya. Gĩkeno gitũ nĩ kuona atĩ rĩu arĩ hamwe na ithuĩ na nĩ agũkorwo gũkũ kahinda ka mĩaka ĩrĩ, na nĩ njũĩ gũka gwake no gũkũhonokia mĩoyo ĩigana ũna. Oho nĩ ongereire kuuga atĩ kaunti ĩno nĩ ĩkoretwo ĩgũmĩirwo nĩ ũnyihu wa ataaramu a ũrigitani, na ũguo gũcũngĩrĩra aikari gũtuma thabarĩ nginya mũciĩ mũnene wa Nairobi nĩguo kwamũkĩra ũrigitani. Handũ-inĩ ha Kameme TV, niĩ Njĩta Mũrugi wa Gũcuu.